Ni vindi ya musemanio na ekaria makima gĩcigo bunge kĩa mbere Gĩtherero. County Commissioner wa Embu Jakobor augĩte nĩ mambĩte mũtaratara wa kwaranĩria na ekaria kaunti ya Embu arĩa mambũkĩte macira matiganĩte megiĩ mũgũnda wa Mwea wa eka 44,000 ũrĩa ũtũrĩte na ngucanio gwa kavinda karasa gũkorwo makĩmaruta magoti-inĩ nĩguo mĩario gatagatĩ ka andũ othe arĩa menete mũgũnda ũcio ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria nja wa magoti. Agĩtarĩria mĩario ĩyo nĩ ya kĩhonia kĩa ngucanio ya mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ĩkomerete mũgũnda ũcio. County Commissioner auga ateti ekari na ikundi itiganĩte ta cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ no nginya tuonywe ndari ya mĩario ĩyo. Tuko na various cases in court na the act ya Judicial Service Act inakubali kuwa na ADR. Sisi tutaketi, advise the Regional Security Committee na governor wetu on modalities. Tutafute mbinu ya kujumuisha. Agĩcoka gerera ndeto iria irakoretwo igĩtambwo kuma mweri wa Disemba mwaka muthiru cia gwĩkĩra ekaria wa Coro, ria Kanau, Karaba na maguoya wa kwamũrithua kuma mĩciĩ yao atuĩka kwĩrĩra ekari gũtirĩ mũndũ ũmwe gatagatĩ kao agakorwo akĩrutũrũrwa mĩciĩ yao. Tuta discuss maneno ya Mwea Mkiritiri. It will be discussed here. I've been in Embu for 1 year. Na ile ma petitions napata from Mwea ni interest groups but not from Mwea itself. Tunajua the magnitude, the repercussions of this matter. We are very conscious about that. No ma MCA arĩa marĩkinyĩte mũcemanio ũcio makĩranĩra kũvunja thayũ na wĩgucano gatagatĩ ga ekari nĩguo mĩario ĩyo igakorwo ĩgĩciara matunda na kũvecana kĩvonia gĩa gũtũũra kĩa ngucanio cia mũgũnda wa Mwea. Ni ukweli title deeds kuna watu washapata. Na title deed wenye wako nazo sio wakaaji wa Makema, sio Wakamba wa hapa, sio Wambere wa hapa. Wale wako na title deeds ni watu kutoka Ronyenjes, ni people from Meru, ni people from Kitui. And then somebody says tuende kotini sijui tuka. We will not go there now. We will use the officers that you have on the ground to come and listen and even advise the courts. Because the concept inasema hii shamba ya Mwea ni ya 39 clans of Bere. Mukamba akija hapo anaambiwa wewe ni mgeni, si wa shamba hii. Mwembe akija hapo wewe si mgeni. Kikuyu akija hapo wewe si mgeni. Ngucanio cia mũgũnda ũcio cia imbĩrĩre thutha waguo kũgagwo kwa rita rĩa mbere mwaka wa 2016 gũva gĩcunjĩ kĩnene gĩa ekari arĩa matũrĩte mũgũnda ũcio gwa kavinda ka makĩria ma mĩaka 50 gũtigĩrĩrwo gũkũ mwaka wa 2018 mũndũ ũmwe agĩkua gũva ngucanio gũtumũka rĩrĩa arĩa mateithĩkĩte na ũgai ũcio wa rita rĩa mbere makĩthiĩ kwamũrithia ekari amwe nĩguo gũca mĩgũnda yao. Vandure Vakameme TV nĩ mwena wa Makima, kaunti ya Embu. Ni Beta Dennis Fundi.